Iri thirikari ikinyiririe kuga arutwo othe aria mari thukuru wa Hillside hindi ya mutino wa mwaki ni moikaine kuria mari, aciari amwe no mathiete na mbere na minyamariko ya gwethana na ciana ciao. Angerin Wambui uria ni muciari wa Robinson Theuri augite kuringana na riboti iria amukirite mwana wake ni ahonokirio kuma mutino-ini ucio wa mwaki ona gutuika thiku ithano thutha ucio ndari amuona. Muthenya ucio wa kuhia ri hari kahoni mathamaga classmate niko karanjirie kwamba ni maumire nja makima kuria kwahiaga na makiigwo haha parade muronire na hau hakuhi gate maigwo hau parade hakuhi gate ri ni mekire uria ni maheirwo mirengeti tondu kwari na heho maheo mirengeti magicoka ni gwacicihaga makiro maingire irathi. Uhoro uyu ugiuka uri maabitha a honge itiganite cia thirikari ciatinda thukuru-ini wa Hillside Endarasha makiambika utwiria wa kugeria gutariria a Kenya kihumo kia mwaki uria wacungiririe ikuũ cia arutwo 21. Mwene thukuru uyu David Kinyua niwe uthiururukirie maabitha aya a DCI a ruhonge rwa waki wa manyumba a utambia wa thitima na EPRA o hamwe na maabitha a githomo. Uthuthuria uyu unyitithitio thinga thiku nini tu thutha wa President William Ruto wathana uthuthuria baraginyo utafanio wa kire giacungiriirie mwaki uyu na kuraga arutwo 21. Kambuni ya Kenya Power Nyeri ikirekereria ndumiriri ya gukana ati mwaki wa thitima niguo wacungiriirie mutino ucio. Based on the findings of the preliminary analysis of our protection system from the meter box to the substation where the medium voltage line serving the school emanates from, we have ascertained that there was no link between the cause of the fire and any fault on our network as alleged in sections of the media report. Uthuthuria wa kihumo kia mwaki thukuru urathi na mbere oriri uthuthuria wa miri utanyitwo gutafanio mutho wa rucio nyumba-ini ya kuiga miri ya Narumoro. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.